Unduire wa guthoma mabuku irikanite guthii na mbere na kuhuka bururi-ini, namba nene irire kuruhania na guthoma ikirikana amwe ao mathomaga niguo mahituke kigeranio, undu uria wirikanite na wa kumakania mu mabuku ngurani ni makoragwo makuite uge munene makiria. Ndagitari Esther Muchemi niwe waritio kaceria tu develop tukuritie bururi-ini witu kuma teneri ti ya guthoma nigetha uthome githomo gitari gya kuhituka kigeranio. Andu mathomaga na ona ithuĩ twathomaga nigetha tuhoteke kigeranio. Nĩ thutha mutheri twamenyire ati no uthome githomo kia kuongerera ugi wa gukuhotithia uhote kuruta biashara wega, wike mathabu maku wega. Hindi ya kuruguria ibuku riake ria Springs of Water, Muchemi uria ni mwonjoria honge-ini cia mikawa ukinyaniria urimi gatagati-ini ka honge ingi augite ati mabuku mari na anja nyingi, akiuga ati kwandika gwake kumanaga na maundu maria acemanagia namo biacara-ini ciake o muthenya na maria mangiteithia onjoria gwetha kihonia kia moritu biacara-ini ciao. Ni wega andu mandike mabuku na ni wega andu maheane ng'ano ciao, no matwihe uhoro wa ma, ti gwitwiraga ng'ano cia marimu. Tondu riri wari uhoro wa ng'ano cia marimu ri ni ndaguteithia tondu wathie gwikira practice uguo ri ngwirite na tiguo njikaga ri gugucoka guthia atia. Mwandiki munene ndudu-ini ya maminista Mercy Wanjaũ augite ati thirikari kugerera ministry ya unduire riu ni ukite na mubango wa kuhura njeki a Kenya aria mari na taranda cia kuina, gucora na kwandika mabuku gatagati-ini kaingi niguo mahote gukuria taranda ciao. Uyu ni undu ura encourage muno na nikio kugite policy ya ku encourage andu aria me thiini wa creative industry. So mundu wothe uraigua ena talent iyo kana ni wini kana ni gucora kana ni kwandika mabuku ni akwenda eyumirie athie thiini wa ministry iyo iria ikonetie maundu macio youth and culture nigetha ahote guthie kugia na information iria kumuteithia na kuria angihota guthie kwambiriria. Ngiribotera Inooro TV ni njitagwo Wero wa Mwangi.